Mũthenya wa mũthia wa mĩahu ya athitangani na athitangwo kũũria na gũcokanĩria ciũria mbere ya acirithania mũgwanja cira-inĩ wa gũtetia maumĩrĩra ma gĩthurano, igoti rĩtigĩtwo na kĩhĩri kĩa mahoya na maathana ma gũtuithania ngarari ici mbere ya itua rĩa mũthia kũrekererio Jumatatu. My Lady the Chief Justice, Article 138 must not die in your hands. We are most obliged. Mwena wa athitangani ũrahoya igoti rĩke maũndũ matiganĩte marĩa nĩ hamwe na gũteanĩria gĩthurano rĩa nĩ rĩa Raila Odinga ta mũhotani rĩtacũkĩrie ikinya mũikarĩri gĩtĩ wa ABC gatagatĩ-inĩ ka mahoya mangĩ. Rĩrĩ mawakiri ya mwena wa athitangwo maiguithĩtie igoti na mahoya ma kwenda rĩkindĩre wagĩrĩru wa gĩthurano, rĩkindĩre ũhotani wa President mũthure William Ruto, rĩtĩkĩranĩre atĩ mũtaratara wa gĩthurano warĩ mwagĩrĩru gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ. The only remedy available, my lords, Justice Ouko, the Chief Justice and member of the court, is a nullification. This is no longer the baby of Raila Amolo Odinga V. This is no longer the baby of William Samoei Ruto, Doctor, the first respondent. This is the baby of Wanjiku. It is the baby of Kenyans. Return this baby to Kenyans to determine to whom they shall hand over the baby after 60 days. Mahoya-inĩ na mawatho marĩa matirirwo nĩ wĩira wa o mwena, mawakiri ya mwena wa athitangani marauga igoti rĩtirĩ na gĩtũmi o gĩothe gĩa kwaga gũteanĩria maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa president, kuona wĩira wao wonanĩtie mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Wafula Chebukati nĩ yagararire gĩcunjĩ kĩnene kĩa watho wa ithurano na njĩra ya kwanĩrĩra maumĩrĩra atarĩ na irathimo cia makomishonana a IEBC. And don't shy away if you find it necessary to indict Mr. Wafula Chebukati for the transgressions and the singular manner in which he has run the IEBC to the detriment of Kenya. Naguo mwena wa athitangwo ũhoete igoti kũnyita wĩira wa gatiba na moko merĩ na gwathana atĩ Chebukati ndagararire watho o wothe akĩanĩrĩra maumĩrĩra amu nĩ mũtaratara wa kuruhanagia makomishona othe o kuma kĩambĩrĩria. Ihenyainĩ rĩa gũthara ndagĩka cia mũthia iria iheanĩtwo nĩ igoti kũrĩ o mwena, mawakiri ya mwena wa IEBC na a President mũthure William Ruto mahoete igoti rĩteanĩrie ndeto cia amathitangi iria ciumĩte nja wa ũhoro, makiuga matiracokia ciũria indi no mahinda marateanĩra. Can veto the sovereign will of the people of Kenya? Can the walking away of commissioners at the tail end of a process they have been involved in be the basis of vetoing the right to franchise in Article 38 of the Constitution, which is the expression of the voter? What we are listening to is not a reply. It is a rehash of the case afresh. And it is leaving us in a very vulnerable position because new issues are being raised and we have had or may not have, unless you assure us, my lady, that we will have an opportunity to reply. Wakiri wa mũthitangani na Bainya Khele Khalifa Willis Otieno ahoete igoti rĩtikahũthĩrire wĩira ũrĩa ũrutĩtwo nĩ makomishona ana IEBC arĩa meyeheranirie na Chebukati, amutiria mbere manandĩkĩra Chebukati marũa ma kwaga kũiganĩra na ũrĩa aratwarithia maũndũ arĩ kĩũmbe. An alligator comes out of the water and tells you that the crocodile is sick. Do you doubt him? When the commissioners come out and tell you that our processes are opaque, our processes are not as per the Constitution, do you doubt them? I urge you, don't doubt them. Mwaho wa mawakiri arĩa mombanĩire IEBC na gũtetia ũhotani wa Ruto marori igoti gwathana rĩrĩa ateanĩria maumĩrĩra ma gĩthurano, kuona kũringana nao mũtaratara wothe wa gũtarana kwanĩrĩra maumĩrĩra macio warĩ mũthoge ũkaingĩrĩrwo nĩ raiya mabũrũri mangĩ. The toothless bulldog is long dead and buried. Please, Madam Chief Justice and honorable judges of this court, bite and bite for the glory of this court. Now, I think given the time limitations that this court has to do a recount and a retally properly, that section is one that is not very helpful or useful. The requirement of the Constitution under Article 140, Sub-Article 3, is for a nullification of an election that is found not to have been in compliance with the Constitution. That is number one.
Ona kuri uguo mawakiri ya mwena wa athitangwo mombete ruthingo rwa kuhoya igoti ritianirie ihoya ria amathitangi kuona mutaratara wa githurano ndwari no cuke na ati ona Ruto ni akinyirie gicunjĩ kia 50 gia kura kuongerera imwe na njira ya uma na ati amathitangi ni magite wĩira wa thitango ciao. Said that earlier, we all thought we had. Despite that, Mr. Mashari has taken 30 minutes to argue factual issues, going to affidavits, nothing on a point of law that he responded to. In my submission, therefore, the court will be perfectly entitled to disregard every word he uttered. Mahoya maya mothe riu makirite ngoro-ini cia acirithania mũgwanja na macokio makeyumiria mũthenya wa mwambĩrĩrio rĩrĩa itua rĩa mũthia rĩkarekererio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.